Nĩ mũcemanio wa gĩkundi kĩa ahũri biacara gũkũ Nairobi arĩa magũcemanĩtie mathaa manini mbere ya atongoria a mũng'ethanĩro matabanĩtie mũrũrũngano gũkũ Nairobi mũthenya wa rũciũ wa kũmenereria tharĩkĩra cia maabithaa a borithi. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Nelson Gĩthaiga nĩ maugĩte mũrũrũngano ũyũ wahota gũthararia thayũ hamwe na mĩhang'o ya oro mũthenya. Wish to address the planned demonstrations announced by our former Deputy President, His Excellency Rigathi Gachagua, following the recent incident in Witima, Nyeri County. While we fully respect the constitutional rights of every Kenyan to peaceful assembly and expression, we equally emphasize that business owners, workers, parents, and residents of Nairobi also have a right to carry on with their daily economic activities without disruption. Gĩthaiga nĩ augĩte ahũri biacara aya nĩ magũmĩirwo nĩ ihinda iritũ rĩa kĩwonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ, na angĩkorwo mũrũrũngano ũyũ nĩ ũgatabanio, magacũngĩrĩrio kũhinga biacara ciao, ũndũ ũrĩa ũkamaritũhĩra ona mũno makĩria. Na maandamano inapopangwa, hakuna mtu ambaye anakuja kufidia sisi. Tumepoteza mali mingi wakati wa maandamano ya Gen Z, tumepoteza vitu mingi wakati wa maandamano ambayo ilikuwa mwaka jana, na mpaka saa hizi hakuna mtu yote amejitokeza kuweza kufidia watu wetu kwa hasara ambazo walienda, na mpaka saa hizi tunalia, mpaka saa hizi watu wetu bado hawako katika biashara. Kwa hivyo tungeomba wakati huu viongozi wote wa upinzani, viongozi ambao wako katika serikali wafikirie zaidi kuhusu mambo ya maandamano ambayo inafanyika katika jiji yetu ya Nairobi, tukiangazia hasara ambayo tunaenda kama wafanyibiashara katika hii jiji yetu kuu ya katika mji wetu wa Nairobi. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kiugĩte mũrũrũngano ũyũ ũbatiĩ gũtabanĩrio mwena wa Wĩtima, kũrĩa tharĩkĩra ĩno yahanĩkĩire, handũ-inĩ ha kaunti ya Nairobi. We therefore urge any protest related to events in Nyeri to be held in Nyeri County, particularly where it happened in Witima, for a good reason, where the incident is said to have occurred, rather than in Nairobi, where we shall experience disruptions of our businesses and other scenarios of chaotic scenes from goons and other unimaginary people who are drawn from areas that are criminal zones. Rĩu ahũri biacara aya nĩ morĩtie maabitha a borithi gũtigĩrĩra nĩ magitĩra ciana cia thukuru, aruti a wĩra, aikari a Nairobi, biacara iria irĩ Nairobi, hamwe na kũgacĩrithia thayũ kaunti-inĩ ĩno. Tunapata wahuni, watu ambao hatujui wanatoka wapi katika jiji yetu ya Nairobi, wanakusanyika kwa jina ya maandamano, na wakifika katika jiji yetu ya Nairobi wanakuja wanaharibu mali zetu, wanaharibu biashara zetu, na watu wetu wengi wanaumia katika sekta ambazo tunafanya biashara tofauti tofauti katika jiji, tukiwahusisha watu wa masoko, tuko na watu ya matatu, tuko na watu ya bodaboda, tuko na wachuuzi, tuko na watu ambao wanafanya katika exhibition katika jiji na watu ambao wako na shughuli zao za kila siku katika jiji yetu ya Nairobi. Gĩkundi gĩkĩ kĩarĩtio ũũ rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti wambatĩrĩte, rĩrĩa atongoria matiganĩte marathiĩ na mbere na gwĩthagathaga gũtabania mĩcemanio ya kwarĩria arũmĩrĩri ao thikũ nini ciũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.